Riri mbura thi na mbere na kura icigo itiganite bururi-ini gukoretwo gukiyumiria moritu ngurani kundu na kundu. Ituura ria Matangini wadi-ini ya Thika Aikari no gucakaya maracakaya magitaraga hathara riri indo ciao ithiete na mbere na guthukangio ni mwaraho wa kiguo kiria kimakorete nginyagia micii-ini yao. Guku nyumba gwitu kwina maai maingi muno maihurite kuo, kwina ciana cie kou, mundu arageria guthia karemwo ira no mothe na iyo ndoni ikoretwo igithukangio muno ni maai nyumba na guku nginya ploti no mbere kwina mawira mundu ndangihingura wira wake na hau niho mundu aruta irio ciake cia o muthenya. Aikari aya mataririe kuma riria mbura yambiriirie kura makoretwo makinyitirira mara na ngundi makiria riria nduma yaingira magitigira guthererio ni kiguo. Thufuria ciothe irathererio ni maai guku uguo na ikombe turacikora kuria bara nikuo turacigira. Ningi maugite mari na hahu ya gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na maai ma giko, kuona ona mitaro ya guthereria maai ma giko ni thinikanite. Koni cioro cihuraga cio nginya iguru na tariu niki ihuru gitingingirika kiro gikaihura na kingihura cio na no gicambie kuma gwakira ni gwati munene nginya uhoro wa afya ya andu. Mathiete na mbere na kuga maturite mangetheirwo ni thina uyu kwa miaka mingi kuria amwe ao macungagiririo guthama kwa ihinda na waria matari na gwa guthamira makomba o kumiriria nginyagia riria mbura igathira. Koretwo magiuka hindi akoira makaihura guku guothe nja nginya makaingira nyumba ni koretwo ikigucia maai tonageria gukinyira MCA turoreka no tuthondekerwo mutaro haria bara no tuthire twateithika no hindi ciothe hindi ya mbura koira maai mane mokaga guku makaihura guku nja nginya nyumba thiini nyumba ni kugucagia na kuria thutha. Maugite ona thengia wa kugeria kwaraniria na atongoria ao gutiri igeria ria natobora na uguo magikiarite na kuri MCA wa wadi ino amateithiririe gutheria mitaro ya gute maai ma giko o ndumwe na kumathondekera barabara. Atongoria itu moke matuthondekere bara ino tondu bara ino ri niguo maai mathire no twikirirwo drainage. Bara ino yuketemerwo drainage niguo maai moke monererio ruwi guku ni kuri ruwi. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muringi wa Ngure.